Ni Inooro TV iramurikire kigiriko kiria gikoretwo na ciana cia thukuru cia thi wa miaka 18 kuoha nda matura ma wadi ya Kagundu-ini gicigo-ini kia ubunge gia Kandara ciiko ici cikihirira ni kuripwo aripirwo aimite Kagundu akethi akinyitwo akirara kwa mundu ucio kiroko tondu ndire muciari wa my mom yandigire na baba kamaita maingi ni anyingataga utuku anyua agatinda agituingata tukarara na kuja maundu ta macio mau nimo marehereire ndamuhoya kindu ta mbeca akaga kuhe no ni arona cia kunyua no riria ndonire mundu ungindeithia riu ho niho twagire ndugu na mundu rume ndirahikite no ringiwa ndingenda atacukire ikinya koni ndimwendete ndera mwana kioe na ndina nda yake ri augire ndikora ndeto icio cia maternity akitira ndurute ngimendiketa kuruta mwana wako riu maabitha kuma honge itiganite kaunti-ini ya Murang'a makioneka kurarakwo ni ndeto ino. Kamishina wa Murang'a Mohamed Bare ni arutite mukana mururu kuri arume aria mehotorete gutuma ndugu na ciana cia thukuru akiuga aria meguikio ngono matikwirica. Watu wakijua kuna kijiji ama mtoto amepachikwa, unasema ati huyo alikuwa boyfriend wake, ati huyo alikuwa girlfriend wake, under 18 ni mwaki ukiguza. Abitha uyu riu agiikia ritana kuri aciari hari kugia na uigiririki wa ureri wa ciana ciao ihinda-ini riri ire micii amu ciana ici ni irabatara motaro maingi ma uria mangithema mutego-ini uyu wa gutuma ndugu na arume aria macokaga kumahira mahu na thutha-ini magethara arutwo aya magatigirwo murigo wa ureri mari oika. We mzazi kwanza uko na jukumu kuhakikisha ya kwamba unajua watu wako wanaishi wapi na wanakaa vipi. Nake munini wa minista wa githomo Zack Kinuthia augite wona thukuru cia hingurwo ona arutwo aria marikitie kuoha nda ni mekuheo mweke wa guthoma na ihinda ria kugia ciana ria kinya maheo rutha ciana cia neneha macoke thukuru uturo wao niguo ndukaharagane. Gutire mwana ukagiri gucoka thukuru ni undu wa gukorwe na nda. Tuigwane uguo mwana waku wa muiritu magacoka thukuru ginya riria akaigwa ni aremererwo athie agie kana ginya riria agakarerwo ni cowe aigwe ena hinya acoke gutiri ukamuria. Ciiko cia airitu athu wa miaka 18 kuoha nda guku bururi-ini ni ciongererekete riri arutwo mari mucii kurumirira murimu wa COVID-19. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.